ngigeria kurora warora itherero ukarigwo wira uyu woimire ku warora na kianda wira uyu wambiriirie ku warora na mbere ukagaje no waruthiriria iguru ukamenya kuria wira uyu umite mwathani arogocwo waruthiriria kigongona-ini kiria kina gicango ukamenya ni riri wa Ngai na gatani muthemba uria mwega ni uhanditwo kigongona-ini kia Ngai mwathani arogocwo maguta maria mega me ruhia-ini ruhia rwina rangi muthaka ruhia rwina rangi mururu ruhia rwina rangi mwega ruria rwanyititwo ni mundu gwitwo Samueli haleluya akuhiriria murio wa Daudi wa mbere ruhia rutiri undu rweka ona maguta matiainaina mwathani arogocwo akuhiriria wa kera tondu ruhia ni ruthaka na rwina maguta gutiri undu rweka Bwana asifiwe sana gutiri undu rweka atia ona maguta matiekaga atia maguta matiekaga atia no riria mathirire kwa Jesse Samueli akiuria haya ni mathira nduri na mundu ungi nyari ka mundu kangi ke hau wega tari hadafu na kau na tika mundu ga guitiria maguta ithare rira ke gakurako akimwira kagire muno na muke mutengerete nako Bwana asifiwe sana no riria Daudi akuhiriirie ruhia rukiambiriria koinaina maguta makiambiriria kwembembana tondu iguru niria humbite thiini wa nyumba-ini ya Jesse gatani muthemba mwega no maguta merekeirio hari Daudi maguta merekeirio hari Ngai arorekeria maguta mateguthira iguru riaku Ngai arorekeria maguta mateguthira kigongona-ini giki ona wahatiririo ona wathinikanio kiria wamurirwo ni wamurirwo Bwana asifiwe sana na tareke ngwire okorwo nduri wamenya ithi tutingithira nie ndingithira mutumia wakwa ndangithira ona we witanitio na kigongona giki ndungithira ciana ciaku itingithira na tareke ngwire ona wenda gutambia maguta maya kuri andu anyu ona o matingithi Bwana asifiwe sana kiria Ngai amurete ni akite atia kiria Ngai atheretie ni akite atia mundu murathime ni murathime kinyia hau kamraini ka mugwanja niko turi turugamite na kia gicoka akimera atiri ikirai nyumba ino thahu muiyurie njasi yayo andu aria moragitwo na mucoke mume guku muthie nao magikiumagara makihurana kou itura-ini uga makihurana itura-ini maundu maria makuite ihinda riria tutakoretwo twikuo kawa ngware twathie kuhurana namo na nimekuriuka utonga wanyu uria ureire barabara-ini no urocoka moko-ini manyu thoni cianyu iria muonete ndamwitiria gwitikirika na riri wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana twathie kuhura na twathie twathie bara haleluya no titeno ya mahiga na gutema miti yene na kuiya mburicie haha tero cumuriganitie haha o haha noho twereirwo uthamaki ni wa kwirihiria kana mutiaiguire ni ndamwirire ni wa kwirihi uthamaki uria roka ni wa kwirihi o haha noho ndamwire na ngimwira ni gugukia uyu mwanyarara mugathie kumwira dadi riu ukwenda twiki atia Bwana asifiwe sana na niho tukinye na ngimwira rorere rwa Gikuyu mwimenya na mwitauko na mutige gutaukirwo irio kana marigo muri andu agima matua ma mundu rumereke makome ma mundu na watu wa gutua matua ki Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ni muranjigua o haha noho twekite atia tori cumuriganitie we ni waiguire Bwana asifiwe sana ni waiguire tukirwo thamaki uyu ni wa kwirihiri na niguo wikuo na tutiretige no ni wa kwirihi
Bwana asifiwe. Na ndutigite no tondu kwi Ngai ugaruranagia maundu. Ngai ugaruranie bururi wa Kenya uria bangirwo. Ngai ugaruranirie andu aya maundu maria mabangirwo. Inyuĩ mũtikũnyarirĩka, ciana cianyu itikũnyarirĩka, ũtũũro wanyu nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na ngũmwĩra ũguo nĩ wa kwĩrĩhĩria Mwathani na nĩguo wĩite-inĩ. No ngerire ĩno ya Kĩambu njikũrũke ũguo. No ndĩki. Haleluya. Na gũgĩkinya atĩ rĩrĩa mahũranaga niĩ ngĩtigwo kuo. Haleluya. Ngĩkĩgũithia ndurumithĩtie ũthiũ thĩ, ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩ, he uga he Mwathani Jehova, anga nĩ ũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli, ũgĩitĩra Jerusalemu mathũgũta maku. Ucio nĩ Ezekieli wa gũthũka. Jehova ndũkae kũninithia matigari ma Isiraeli. Ngai ndũkae kũninithia andũ arĩa makũhoyaga na manaroho thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai ndũkae kũninithia nĩ ũndũ wa mathũgũta maku andũ arĩa makombaranagia na matarĩ na ũhinga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũkae kũnyararithia athuri aya matigarĩte. Ndũkae kũnyararithia atumia aya matigarĩte nĩ tondũ wa mathũgũta maku. Ngai ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gũgĩthatia na gũgĩthahia, ndagũthaitha ũndirikane hamwe na nyũmba yakwa, tondũ no kũrĩconoranwo mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Ezekieli akiuga Jehova, anga nĩweharĩria. Bwana asifiwe sana. Kũrekereria mathũgũta maku kũrĩ nyũmba ya Jerusalemu. Anga nĩweharĩria. Bwana asifiwe sana. Kũrekereria ruo rũrĩa wĩna ruo thĩinĩ wa nyũmba ya kĩgongona. Ti-itherũ bũrũri ũyũ nĩ ũkũtũma Ngai arekererie mathũgũta make. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tondũ Danieli arũgamire ihingo-inĩ cia Jerusalemu agĩturia maru akĩrĩra kĩgongona, arĩa tũkũrathima rathima, arĩa tũgwĩkĩra ruoro wĩkĩre ruoro, na inyuĩ mũtiĩthira nĩ tondũ wa mathũgũta ma Jehova. Mwaikara mũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtiĩthira nĩ tondũ wa ruo rũrĩa Ngai ena ruo. Ezekieli akĩgũthũka. He Jehova, anga marakara maku megũkinyĩrĩra Jerusalemu. No marakara makinyagĩrĩra Jerusalemu nĩ tondũ wa Jeremia gwĩkwo ũũru, nĩgetha athĩnjĩri Ngai matahwo nĩ Jeremia weheirio nĩ Pasuri. Ngai ekĩgongona-inĩ akĩrakara, akĩmenya andũ aya ngũmatahithio the mathiĩ Babuloni makohwo mĩaka 70, o nginya rĩrĩa marĩmenya Jehova nĩwe Ngai. Jeremia agĩtũma kũgĩe na ihoya rĩtagwo na gĩthũngũ until further. O nginya rĩrĩa Danieli arahũrwo, ningĩ ahoere kĩgongona, Ngai aririkane kĩgongona na andũ arĩa mohetwo mohoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mathũgũta ma Ngai mũtikareke matukinyĩrĩre. Kamũra-inĩ ga kenda gakoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame, naguo ũhoro wa kũhotomia ciira ũkaiyũra itũũra-inĩ, nĩgũkorwo andũ arĩo moigaga atĩrĩ, Jehova nĩ athengete bũrũri ũyũ na Jehova ndonaga. Ngai ndũthengete bũrũri-inĩ ũyũ, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai, tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtiaheirwo mirioni. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gũtirĩ macini ingĩũka gũkirĩmwo nĩ arĩa moko mao maitĩte thakame. Gũtirĩ maikrofoni ingĩũka gwĩtio nĩ arĩa moko mao magerete ngero. Ũguo kĩhitha andũ aku, hithĩra athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no hithe kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ bũrũri nĩ mũthahu. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere hau
Nĩ kamũraini gakaigana. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame. Bwana asifiwe sana. Bũrũri nĩ ũiyũrĩtio kĩ? Bũrũri nĩ ũiyũrĩtio kĩ? Ugai na hinya. Bũrũri nĩ ũiyũrĩtio kĩ? Bwana asifiwe sana. Na andũ a kamera mũtige kũrorereria andũ akwa, ndorereriai arĩ niĩ, tondũ makiuga bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame mahota gwĩcirio nĩ mũgomo-inĩ marĩ na tũtirĩ na mũgomo, gwĩtũngano nawe ũnyitwo. Bũrũri nĩ ũiyũrĩtio kĩ? Bũrũri nĩ ũiyũrĩtio kĩ? No ithuĩ tũtirĩ ho thakame-inĩ ĩno itĩkĩte, tũtirĩ ho waganu-inĩ ũyũ wĩkĩkĩte, tũtirĩ ho ũhoi-inĩ ũyũ wa mĩhianano wonekete. Ngai hitha athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mwathani arogocwo. Haleluya. Atĩ bũrũri nĩ ũiyũrĩtio. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa kũhotomia cira ũkoneka. Kamwĩtoro kamũracũnga mũrũgamĩte. Ũhoro wa kũhotomia cira ũkoneka. Ũhoro wa kũhotomia cira ũgeka atĩa? Ciana irathikũrio igĩthikagwo nĩ tondũ wa kĩhoto gĩa kũhotomia cira bũrũri-inĩ ũyũ. Tũtirĩ ho ũhotomia-inĩ wa cira bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai tũtirĩ ho. Ithuĩ tũtirĩ ho. Ngai ũgĩthara andũ aku, tũthare no tũririkane. Tũtirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ihiko cia arũme kwa arũme igĩkĩrwo hinya. Ona arĩa magerete ciana ciene ngero na makaga gũikio ngono, cira ũkĩhotomio nĩ tondũ wa mbeca. Ithuĩ tũtirĩ ho Mwathani. Uga tũtirĩ ho. No tige kuga ũinamĩte, tiga kuga na guoya. Nũ ũyũ? Toigai na Gĩthũngũ. Toigai na Gĩthweri. Toigai na Gĩthũngũ nĩgetha Mũngeretha igue. Bwana asifiwe sana. Tuthome kamũraini ga 10 kana tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona ho ha ũhoro wakwa rĩ, ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩre tha, no nĩ gũtũma ngatũma mũcokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yao. Ugai ũũru ũcio nĩ twamacokereria. Nĩkĩ ũtaramasukumĩra? Tiwe rĩu nĩ mandĩ na matiandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri. Kwa makĩrĩkano kĩandĩkĩirwo gwitũ tũngĩtwarithio tũkinye. Nĩ mabuku mamwe marĩa tũtangĩtĩkĩrio kwendia. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Ona ho ha ũhoro wakwa rĩ, ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩra tha, no nĩ gũtũma ngatũma macokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre. Macokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre. Macokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre. Ugai nĩ twamacukumĩra ũũru wothe. Na ithuĩ tũtirĩ na mũndũ twĩ na mbara na. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Mũrĩ o kuo? Mwĩna thayũ? Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩhumbĩte nguo cia gatani, o ũcio weyohete na rũhĩa rwa rangi njohero yake, akĩrehe ũhoro wa ũrĩa gwĩkĩtwo, akiuga atĩrĩ, nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke. Uga nĩ njathĩkĩte o ta ũrĩa Ngai wendaga njathĩke. Nĩ njĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke. O ũrĩa wanjĩrire njarie, Ngai nĩ njarĩtie na ndiongereire. Ona ndahatĩrĩrio na ndohwo, Ngai ndigũcenjia. Ona ndaikio irima rĩa maĩ, o ũrĩa ũnjĩrĩte njuge noguo nguga. Ona ndohererio ndungu-inĩ, ndarehe ho-inĩ, ũrĩa ũnjĩrĩte njĩke noguo ngwĩka. Naguo ũũru wa Pasuri ũtuĩke wa kũmũcokerera. Naguo ũrimũ wa Pasuri
utuike wa kumucokerera tondu uria Ngai unjathite nie ndi Jeremia no nginya njike uria Ngai unjathite nie ndi munabii no nginya njike uria unjirite njuge no nginya njike atia no nginya njike atia iro cio muriganiti ona nie no ngwika uria Ngai arenda njike ona nie no nguga uria Ngai arenda njuge na ndigucenjia ona thina woneka Jeremia ndacenjirie ona ruo ruoneka Jeremia ndacenjirie ona herithio Jeremia ndatigire kuga ona unabii ndwacenjirie ngutura noro wa manyamukite maeni matige mwathani wao matungatire maeni Tegoroga mana kĩoto kĩrĩa kĩhotanire na nokĩo kĩarĩ na Musa kĩhotana Misiri Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kumĩrĩria mathĩna na ningĩ no mũmĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ nĩtwambararie moko tũrume nyamũkano ĩno nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega andũ a macini ta baimũkire hanini Mwathani arogocwo macini ci igũrũ gũkĩra thauti itũ iticetete wega harĩa gutura noro wa manyamukite maeni tondu maeni nĩ moru nĩmo atũmĩte andũ aingĩ matige Mwathani wao matungatĩre maeni kũu nĩ gũtiga theri marũmĩrĩre nduma thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo nĩkĩo mwanana kwanyu kũmũrutĩra mbara thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ wamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no ũmĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ ona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto thĩ ngũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire na Mwathani akĩhotana thĩ wa thĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkũme ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega naga mwana na ithe marutanĩre mbara thĩ Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩ womĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ ona nĩ ũhoro wa maũnyitĩte kĩoto thĩna inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo nĩkĩo mwana kwanyu kũmũrutĩra mbara tene twambararie moko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩrume tũmĩkũnie ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũma mwana na ithe marutanĩre mbara
Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Utumaga mwana na ithe marutanire ki? Mara. Andu aria me kiharo making'eng'ana Kenya ni athuri na ciana. Nitwambararie imoko turume nyamukano eno. Tumerume tumekania ucio ni murimbu muru. Niguo waninire kora na nduri mitugo miega. Nduma mwana na ithe marutanire mbara. Tena inyue mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Tũkanane na arĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ. Marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo. Nĩkĩo moka kwanyu kũmũrutĩra mbara. Bwana asifiwe sana. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Nĩ ihinda rĩa gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tacokera thutha wakwa kamũra-inĩ ga 11 Ezekieli 9 uge na hinya na wanĩrĩre mũno. Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio weyohete na rũhĩa rwa rangi, njohero yake akirehe ũhoro ũrĩa gwĩkĩtwo, akirehe ũhoro ũrĩa gwĩkĩtwo, akirehe ũhoro ũrĩa gwĩkĩtwo, akiuga atĩrĩ, nĩnjĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke. Nĩnjĩkĩte o ta ũrĩa wanjĩrire njĩke. Nĩnjĩkĩte o ũrĩa wanjĩrire njĩke. Nĩndathĩkire rĩrĩa wanjĩrire ngwathĩkĩre. Nĩnjiguĩte rĩrĩa wanjĩrire ngũigue. Nĩndakwarĩrĩirie rĩrĩa wanjĩrire ngwarĩrĩrie. Nĩndagũteteire kũrĩ ciana iria wanjĩrire ngagũtetere kũrĩ cio. Nĩndagũteteire kũrĩ athuri arĩa wanjĩrire ngagũtetere kũrĩ o. Nĩngwarĩrĩirie kũrĩ atumia na airĩtu ũrĩa wanjĩrire ngamere, ũguo noguo ndamerire. Ũrĩa wanjĩrire ngeke, ũguo noguo njĩkĩte Mwathani. Ũrĩa wanjĩrire ngananie, ũguo noguo ngananĩtie Ngai wakwa. Ũrĩa wanjĩrire ndikoige ndioigire, no ũrĩa wanjathire njĩke nĩguo njĩkĩte. Ndiathĩkĩte nĩgetha ngenie kĩrĩndĩ, ndiathĩkĩte nĩgetha ngenie andũ, no njathĩkĩte ngũkenie na ngũgocithie. Ona Pashuri arahũka, ũnabii ndwathirire thĩinĩ wakwa, ũtugi wa Ngai ndwathirire thĩinĩ wakwa. Ona mbara yarahũka, ona bũrũri wagĩa thĩna, ũrĩa wanjĩrire njĩke noguo njĩkĩte. Ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai, na ndoiga nĩngũtũũra ngwathĩkĩire. Nĩngũcokanĩrĩria athuri, nĩngũtuĩkania njokanĩrĩria atumia, nĩngũtuĩkania njokanĩrĩria airĩtu, ona anake na ciana nyinyi. Ũrĩa ũnjathĩte noguo ngwĩka Ngai. Ũrĩa ũndarĩirie nĩngũgũthikĩrĩria, na nĩngwĩka ũndũ ũrĩa ũgũgũkenia. Nĩngũgũteithia bamĩrĩ-inĩ yakwa, nĩngũkũgocithia kũrĩ andũ aitũ, nĩngũkũgocithia kũrĩ arata, ona bũrũri-inĩ no ngũkwambararithia. Nĩnjĩkĩte o ũrĩa wanjĩrire ngeke. Nĩnjathĩkĩte ũrĩa werirĩirie njathĩke. Ũguo we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Bwana asifiwe sana.
uga na hinya we niwe Ngai uria nguturira we niwe Ngai uria ngwambararia we niwe Ngai uria nguthikiriria uhoro uria waheire ni ndawiguire na ni ndauthikiriirie no mundu uyu wari na gatani muthemba mwega akiuga ni athikite gatani iria ndi nayo muthenya wa umuthi ni uhonokio ni akiugo giaku ni uthingu no theru no horo uria wi wa ma na ni ngugwathikira Ngai ni ngugwathikira muriithi mwega ni ngugwathikira we mwene uhoti ni ngugwathikira we mwene hinya we Ngai ndongoria ambararia moko maku na iguru we Ngai ndongoria hamwe na nyumba yakwa ndongoria meciria-ini makwa ndongoria ngoro-ini ino yakwa ndongoria mwiri-ini uyu wakwa ndure ngugocithitie na njike o uria unjathite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru hurira Jesu witu ruhi rwega. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganitie ni uraririkana Friday ni muthenya uriku? Ni muthenya uriku? Haya mutiratwarana ati wa wa monthly prayers nzigo ibite angi makiuga ati ni muthenya wa icera. Ti muthenya wa icera, ni muthenya wa maho na ni mweri mugwanja mahoya maria tukoragwo namo ma monthly prayers na our mom ni akoretwe guku kiumia kiu kirathirire na timu yake ona giki kingi no ndiretekie gukorwe guku nginya hindi ya monthly prayers kana mahinda maria Ngai ekumetikiria na Ngai amurathime na amwike wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Turorete uhoro-ini wa Good Friday na ngagoca Ngai muno ni tondu Good Friday yogithitio twina mahoya guku kana tio tori cio muriganite ni ugathie wira kana ni holiday kimwire ugakinya tene ni tondu wa igongona itheru riria Ngai atuhaririirie ni tondu wa igongona itheru riria Ngai atuhaririirie tamwire no tigage gukirwo ni ageni utigage gukirwo ni ageni ukinyage tene. Bwana asifiwe sana. Nyita sadaka yaku uguo na gicunji giaku gia 10 na sacrifice yaku na mweri uyu ukoragwo wi mweri wa magongona riria tukuruta kalenda ya kanitha ni tukumutariria na tugatariria wega hari ungiona maandiko macio megie mweri wena nigetha ukamenyaga ni mweri wa magongona na ti magongona magutinda ukiringiririo ti magongona magutinda ukirwo ati niwe ukaruta igongona riaku ukenete no ndu ucio ugakorwo wi mwega. Mwathani arogocwo. Nyita sadaka yaku uguo no rugame warugama ukiomirehete haha ndugaikare thi ringi nitukuhoya. Mweri uyu ni wa magongona igongona riria ungiteithio kurutira Ngai waku ruta iheo iria wiriragiria kuhe nyumba ya Ngai heana tondu uguo niguo gutarie na mutikanoge ni kuheana mutikanoge ni kuhuthira pay bill number 400-1981 namba cia thimu ni 0721 237 982 iyo ni ya Reverend Rachel
0722 470 544, 0720 44 34 64. Wone ngiti itu situ nĩ icio ithatũ na paybill number, situ nĩ icio ithatũ na paybill number 237982, 0721 237982, 0720 44 34 64, 0722 470 544. Na paybill number ni 41981. No kuri andu Ngai ateithĩtie mahũthagĩra account number ya kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Aka nĩ kana gaitũ. Ugai Ngai akarathime. Na koimĩte kũraihu. Nĩ ka Ngai, Mwathani arogocwo. Ũragetire gĩthirĩ kana recho? Ngai, kadĩ haraihu atĩa Mwathani. Andũ aitũ mũtigerie gwĩka atĩ mũkĩndue ndige gũikara ũguo. Kana mũgĩtue mũtumia wakwa, Mwathani arogocwo. Wa Maria, Mwathani agocwo. Ũngĩgĩa kana gweterecho gũtirĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mwana ũyũ na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na mwana ũyũ gwĩtwo David moko-inĩ maku. Jehova mũtherie, ũmwamũre na ũmũrathime. We nĩwe werire arutwo aku, ciana matige gũcigĩria mareke ciũke kũrĩ we. Mwana ũyũ nĩwe ũmũheanĩte na gĩkeno, mũmenyerere agĩe thayũ na agĩe gĩkeno. Ndatheria mũtumia ũyũ na ndamwamũra, ũyũ ũrarĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kuohoka, ũyũ ũrarĩ ruo-inĩ rũnene, ũramũtigithũkania na mĩtandiũko ya kwa ndaimono, ũramũtigithũkania na mĩhĩndo ya Saitani, ũramũtigithũkania na gĩkuũ gĩa kwa ngoma, ũramuohora na ũramũhonokia. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũtigithũkania na ruo ruothe na ũru wothe wa Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ugai family ĩno nĩ ndirikane. Na Ngai ũmaririkane na ũmatherie. Na ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Amen. Mũtware gwĩ cũwe. Wĩre cũcũ wao anyite kana. Bwana asifiwe sana.
ndukorie ndiramenya ile kukaraciarirwo juice ndikoi nginya gegathi kwino kana mundu ndamenya gaciri kake mundu amenyaga andu ake kana tiguo ona we tigo guo rehitha githi nduri na ria mweri ungore na haha wabici mwathani arogocwo nigetha tuihurie haria tuihuragia atumia aria maragia twana na tukamahoera muno. Bwana asifiwe sana. Na gikuyu gitu mwarimu ni mukwendwo muongerere tunyihire muno muongerere tuhina tuiritu. Bwana asifiwe. Kei tuhoe ni tondu wa sadaka. Ndaria kirathimo iguru ria indo ici ciarutwo ni andu aku ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo. Aya maruta ni tondu ni makwendete, mahanda nyumba-ini yaku ni tondu ni makwendete, maruta ni tondu wa kwenda no ti kuringiririo, ona ti kuhenio mahenetio, ona ti maiyo maiyitwo. Ni ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu meririria kuruta, noguo maruta kigongona-ini giaku. Ngai ndaria kirathimo iguru riao. Aria maruta thimu-ini citu, aria maruta paybill namba-ini, aria maruta account namba-ini, ndaria kirathimo iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria maruta mari mwena-ini wa mabururi ma nanja, ona aria maruta mari mwena-ini wa online Theophilus TV, Ngai witu amarathime na meke wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio, twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ugai ameni. Hede no riua na mweri tire na theri aria maragia na tonua na ngoro-ini tiguo ikio ikena kia nyumba-ini ya Ngai na ni wanjikire wega nyonia mahoya. Ni wega ni wega makiria owe waiyurirwo ni tha na ndugaruruke ikio ririkana ya makiria ni wanjikire wega nyonia mahoya. Aingi moigaga ni agima na ti agima na ni mĩrimũ ya ngoro. Aingi moigaga matire gĩkĩro aigua nĩ Ngai wetikirie wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Ni wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. ni wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke ikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega nyonia mahoya. Thank you. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganĩtie umwire Ngai nĩ akwendete na Ngai atũre akũhotanĩire, ona iheo ciaku ciohwo. Thiĩ na mbere na kuga Jesu nĩ mwathani, thiĩ na mbere na ũrathi, thiĩ na mbere na kũhunjia, thiĩ na mbere na kũinĩra Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ.
mwire Jehova nĩ akwendete, Ngai ũyũ nĩ akũmenyerere, Ngai ũyũ nĩ atũme ũgĩe na hinya, Ngai ũyũ nĩ atũme ũgĩe na ũtorania, ona wagerera ruo-inĩ, ona wagerera cioho-inĩ, kĩheo gĩaku no kĩrĩrirũka, ũtungata waku no ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu mwambarĩrie andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mũmere andũ aitũ, inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, ona mwagerera ruo-inĩ, ona iheo cianyu ciohwo nĩ Pashuri, no mũgũtungata Ngai, mũtikae gwĩtukania, ikarai kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai, na ũrĩa mwathĩte mwĩke guo. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, inyuĩ hamwe na ciana cianyu, Ngai ũyũ amũririkane. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake, Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, ũmwĩre tu ihinda-inĩ rĩa Easter, twĩ mwaka-inĩ wa Nissan. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime na akũmenyerere, Ngai witũ agũtũrie, Ngai witũ akũrĩithie, Ngai witũ atwarane hamwe nawe. Mweri-inĩ ũyũ Ngai akũrĩithie, Ngai agũtungate, na magongona mothe ũngĩruta mweri-inĩ ũyũ wothe, Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre nĩ hĩndĩ ya Bathaka, na Bathaka nĩ igongona na rĩbataraga kwĩharĩrĩrio wega. Nĩ hĩndĩ ya gũcina ũbumba, nĩ hĩndĩ ya magongona ma gũkenia Ngai. Ruta igongona itheru kuma meciria-inĩ maku, kuma ngoro-inĩ yaku, na kĩrĩa ũiyĩte ũcokie, kĩrĩa wĩna kĩo kĩene ũcokie, mbeca iria ũiyĩte ũcokie, kĩrĩa ũiyĩte kĩene ũcokie, tondũ nĩ mweri wa magongona. Jehova nĩ egũkũrathima na nĩ egũkũmenyerera. Jehova nĩ egũtũma ũthiũ wake ũkwarĩre, no ũyũ Jehova nĩ egũgũkinyĩria wega wake, wetĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Jehova nĩ egũgũtirĩra gĩthithi gĩake, wona wetĩkĩra gwathĩka, wona wetĩkĩra kũmũigua, na Jehova nĩ egũkũhe thayũ wacokia indo ciene. Jehova nĩ egũkũhe gĩkeno wacokia indo ciene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na igũrũ rĩa our mom Reverend Rachel, na nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa tũruta mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai amũririkane na Ngai amũtoranĩrie. Nenda kana amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Hallelujah. Gake ngĩcokia kamero harĩa ngũrutĩte. Amen. Ndamũkĩra twana twa kĩroho, ĩro ũcio ũngĩ nĩ twana twa kĩroho. Amen. Ithe tigu twana twa kĩroho, Mwathani agocwo. Geithie ũcio ũngĩ no mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Mwĩre kinyaga tene, mwĩre ũcereirwo nĩ maũndũ maingĩ,
Esther ndwire Naomi wega ucereirwo ni maundu maingi. Naomi ndukere Esther kinyire mbere yaku mwire ni wehia waku munene. Haya Friday twina ageni na ni ngatho tukoretwo twi guku ni mutwikite wega mugatuhe gacukari Ngai amurathime na mwike wega. Friday twina ageni na ni makanyua gacai rehe mbeca cia tumarugire gacai na mugate tutigocoka guikara goro uguo Pastor Lucy thitigo ati ageni magoka magacoka oro uguo andu ingi mauma kundu kuraya turi andu mauma nginya Malindi turi andu mauma Kitale ikaraithi hanini na mokaga kigongona-ini gutucerera koguo ri kio ndiranengereria bishop yake nigetha njikirire ciake rehe mbeca Pastor Mwai mutirehe na ndirambiririe na atungatiri Pastor Irungu Pastor Danieli Pastor Lucy rehe Naomi ndwikagena ni wocereirwo we ni ukuruta iria nyingi ndiriroraga mundu uri wacererwo kanitha rehe timu yakwa rehe ninyu ni mucereirwo Fred tiga kurora kamera muno nikiria ndirenda rehe mutamburukitie nigetha tucinyite wega. Thank you itho aitu arehe ciake ni mutamburukitie uguo uka Pastor Lucy tucinyite haha tugutara nawe Naomi ndugacererwo ringi uri ukaga tene. Haya Ngai amurathime na mwike wega ni cia kugurira ageni aitu cai na tugure kamugate utarage Pastor Lucy nawe. Oh thank you Ngai akurathime na gwike wega Ngai aromwika wega Ngai aromurathima ndaria kirathimo iguru rianyu tugi wa Ngai tha cia Ngai Ngai arogitira indo cianyu ona inyu arotura muhunetie arotura murorete na ritho ria tha bonyite haha tura murorete na ritho ria tha aromwerekera aromutirira githithi gia tha kiugo giake kiroruta wira iguru rianyu utuku na muthenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tamburukia tu Ngai witu aromurwirira Ngai witu amuhithe ithe wa Reverend Ngai aromwika wega amwariririe amutuge na wega wake tha ciake utiri kindu kinini ithuothe tukuruta uguo na tugoka tene atumia amwe tugagiuka tugikiruge Ngai witu amurathime amucokerie kindu na kingi ni tondu wa utugi wa Ngai na tha cia Ngai o mundu uria wina gibaũ arehe uria wina 10 arehe aria mari online bishop ndire ndirona ciaku ni wikitie hihi oh thank you Ngai akurathime thank you Ngai amwike wega amurathime amuonekanire amurwirire umeleta oh ulikuwa unataka kusalimia bishop ai mutikiroga metoinage ni wendi wa Ngai Ngai amurathime umeniletea asanti tugacera na inywe ngikoria murenda ngaugoria murenda na wendi wa Ngai ukoigatigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera mutikihore rohero wega ino nyende gutinda itinda-inĩ icio cianyu no nyende kurugama njĩra-inĩ icio cianyu no nyende gutindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjĩra tigwo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ino nyende kwĩhumba uri inyuĩ mwenda ngekĩraga fashoni o imwe na ĩrĩa ĩngĩ ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe
tiratigo Newendi wangai, newendi wangai, newendi wangai, nieno magerera. Newendi wangai, newendi wangai, newendi wangai, nieno magerera. Amen. Thank you. Ngai witũ arogocwo. Muira Pastor Lucy agitare nigetha agituhe ithabu ni tukumenya ithabu ni cigana na no we gwibanga mena cheerleader na kana Mrs Rongo ni megwibanga nigetha mamenye maikugura iria rigana atia. Ngai amurathime ona aria maruta thimu-ini. Ngai aromwika wega amuruirire na amuhithe na amwariririe. Tugakorwo twi guku muthenya wa Friday twina mahoya ona kwambirio na rucio turi guku thiini wa kigongona gio thingu no theru na Ngai arathime aria marokaga ona magatumiriria Kariuki kwagire kuma Monday nginya Friday. Ngai akurathime nona niho ndiamenyeire ritwa. Ngai agwike wega rucio ngi nawe rathimwo ni Ngai na Ngai agwike wega ona mwari ithe witu uyu witagwo atia Priska. Ngai akurathime na agwike wega ndiramuonaga. Ngai itu ni mutheru na ni mutugi ni twarikiriria geithia andu atatu tigire no ageithia mundu weherere ucio mwinake geithia uria wi thutha ukimwiraga ni ngwendete murata wakwa ni ngwendete no kamuhimbiria wega twaririe wendo utuko na muthenya haya rutuine rathima mundu maundu mega turathimane kurathimana ni rathira mundu maundu mega ithue turathimane oye rathira mundu maundu mega turathimane rathira mundu murathime rathimo ciongi ne rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathira mundu rathimo ciongi mwire turathimane rathira mundu oye rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega mwire murata ni ngwendete ndumwire uguo no mugeithie wega mwire murata ni ngwendete Ngai akumenyerere Ngai akugitire Ngai akureithie Ngai akuonekanire Ngai akuruirire mwire ndagukunika na thakame ya Jesu Kristo na ndagwikirira roirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru maguru maya maku nginyo ciaku kuria guothi uguthi kiumia giki marwathwo ni Ngai agutongorie njira-ini cio thingu njira-ini cio theru njira-ini cio horo wa ma rora moko make mwire moko maya maku ndamathiriria Deuteronomy 28:12 Ngai arathime wira wa moko maku kiria kiohirwo ni thu ni ndakiohora ndakuhoera kuri urithia kumathia ni uri inukagia we muririkane mwira mwiri uyu waku ni hekaru ya Ngai nengera Jehova mwiri agie na giikaro urwenda Ngai na ngoro yaku yothe meciria maku mothe na muoyo waku wothe meciria maku ndukana kome uthugunde uru ndukana njicirie uru ndukana njike uru njiciragie meciria mega na kuma muthenya wa umuthi umenye we niwe Pashuri murori wa nyumba ya Ngai mwire ndoraga wega
na niĩ ngũrorage wega ndũkanjĩkage ũru ngeithagia ngenagĩrĩra ndoraga njethaga hũragĩra thimũ no menya nĩ ngwendete mwĩre tũrĩ Theophilus arata Ngai mwĩre rathimwo nĩ Ngai haleluya tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe mũthithio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtuonokia ũrĩa tuonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku mwĩre wĩharĩrie tũgoce Ngai mwĩre mũthĩ tũrarĩkĩrĩrie na kĩgoco Pastor Irũngũ angĩrĩ gũkinya mwĩre tũrarĩkĩrĩrie na kĩgoco mwĩre ithuĩ tũrĩ a Ngai ĩnyagwo atĩa mũtinithie tũrĩ a Ngai mũnene Ngai mũnene ũrĩa ũtũũraga nĩ twaima twĩra Ngai tũrĩ a Ngai mũnene twambararia imoko tũmwĩre tũrĩ a Ngai mũnene haya makofi ya juu tũrĩ a Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene tũrĩ a Ngai mũnene niĩ Ngai wa Isiraeli tũrĩ a Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene tũmũrĩre ithuĩ haya Ngai wa Isiraeli Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene Ngai wa Isiraeli Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na haya haya ruka kidogo rukia Yesu haya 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 tũrĩ ithuĩ nĩ tũmũrĩre ithuĩ eni tũmũrai twĩna mũrata ũtanata rĩake rĩtone rĩtwa rĩake we mũndũ waerigeithia mũndũ ũmwe nĩ mwendete wa makana igũrũ ate Jesũ haya tũrĩ ithuĩ niĩ rĩu tũtĩrayanĩke kũmwarĩria kaingĩ ma nĩtũrĩkanĩra nake tondũ nĩguo endaga geithia mũndũ ũmwe nĩ mwendete we makana igũrũ ate Jesũ haya
tiganete ndio nagiagune tiganete nagiagune tiganete dire na oge ne tiganete aya ne wadwira ilaria dagagia kesara bori dagagia kesara bori
Eli Bella Gaide,
Ngai nĩtinaonea Ngai nĩtũragia na Ngai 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 Aya Jabania, ake maiwe, ola mara vive toa, ama. Aya, ruka kwa Yesu. Anoya viguna dali, agata tioirana. Mwathani wakwa rathimwo nĩ Jesu. Hallelujah. Mwathani amũrathime. Amen. Ithuĩ tũtirĩ arathime. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngai akũrathime tondũ wa gũka na ndarikania Pastor Lucy. Watũra wanjĩra nĩ 9,000 na kĩ? 9,450. Rũciũ ngĩrathimwo. Rĩu tũtimwĩre tũtigaconoka. Rĩu ageni no kũmoneria tũkomonagĩra oya mũgate harĩa oya cai harĩa githĩ tiguo. Ageni arĩa matũcereire rita rĩa ũrĩa mbere matimoka Theophilus Njatha-inĩ. Gũkũ nĩkuo Theophilus Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo na nĩtũkenaga nĩ tondũ wa Mwathani. Ĩno nĩyo Mother Church itũ, gũkũ nĩkuo twambĩrĩirie na tũgacokeria Ngai ngatho. Na hingo ciothe tũina tũkauga atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka adirikaniire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda gũkuonia kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ wahoria ũthiũ na kũngĩ ũngĩonio ndingĩriganĩrwo kuga nĩ wega ndirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Amen. Ageni arĩa matũcereire rita rĩa ũrĩa mbere matirĩ moka gũkũ. Nĩ harĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gũkũ kwenda kũhonoka nĩkĩo gĩatũma njoke. Mũndũ wĩ gũkũ ngĩenda gũcokerera Ngai tũtanarĩkĩrĩria. Tuge rĩngĩ Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya tene na tene. Amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Maĩ me harĩa thutha ndũgathiĩ ũtanyuĩte maĩ. Reke njoke gwĩ Pastor Lucy. Ĩha microphone. Ngai Pastor Lucy nĩ ekũrĩkĩria. Mwĩrĩ arathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa youth na maranjia standard 8 nginya we wĩ mũyuthi wĩ gũkũ no nĩ mũgakĩgayanio kĩrathi mũtigakorwo mwĩ hamwe, ndũgakiuge mwagĩturanĩrwo na ciana. Kuma mweri 26, 27, 28
mweri wa April na registration ni 1,000 ni tondu wa kiria makaria na kiria makanyua gwa gukoma gwikuo. Koguo aciari mutuhe ciana cianyu moke marutwo maundu mega ma Ngai thiini wa nyumba ya Ngai, na muririkane kuhoera maundu macio mothe. Muririkane gucokeria Ngai ngatho, gwitiria aciari aitu hinya. Itutikenete muno ni gukorwo twina aciari aitu twire gakuo ngari tuongete ciumia 2 kirumaniriria. Hurirai Jesu witu ruhi. Amen, amen. Ngai amurathime na mwike wega, na hena mai haria thutha kei tucokie ngatho. Twagucokeria ngatho Mwathani tondu wa gwitikira tu gutuihurira irio cia na iguru na mai ma na iguru. Mwathani thengio kigongona kia matuini tondu na riu ni utuihuriire mai ma kuguna miri no. Mwathani reke magirire miri no itu Mwathani uria uma murwaru inuke ahonetio kumahitukira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ngai amwike wega na murathime. Aria mwigukuhitikirai tu guka guka utungata-ini uria urakorwo kuo muthenya kanitha-ini, tondu undu nduonekanaga muno. Uguka na ucoke weherere hindi iria ukabatara ukaiga na rikorwo ni ndathire hindi iria ndari ku. No ukorwo hihi ukuri waku wagite gukinyirira ni tondu wa kwaga guka. Kinyukia ikinya ria guka na ni ukuona Ngai agitema njira ciaku, agitheria njira ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutiranagirire mundu na mundu uria ungi, tuhoyanire muthenya uria witagwo umuthi urikitie gwika atia gutura. Ngai amurathime. Na Teacher Danson ndukore to ni uraga ni ngukwenda. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu ri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. Ni uhihinyite, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongienda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi, ona nige we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua. niguonete, Ni uhihinyite, ugathondeka, ni uthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongienda. ni undurite, ugathondeka
gwaku ukimuturo ukimuhihinya gitwo Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we muumbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua kĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkanduro kandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkanduro kandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda ũkanduro kandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda